Thimu yakwa ya ũmũthĩ ngwenda twaranĩrie kana twĩrute ũrĩa Roho Mũtheru arutaga wĩra thĩinĩ witũ, the work of the Holy Spirit. Ũrĩa arutaga wĩra maũndũ-inĩ marĩa tuonaga thĩinĩ witũ ona thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na tukĩaria ũhoro wa Roho Mũtheru, nĩwe ũtũhotithagia gũthiaga ikinya gwa ikinya nĩguo tũikare kũringana na mũtũũrĩre ũrĩa Ngai endaga. Tũtarĩ na Roho wa Ngai tũtingĩikara kana tũtingĩkinya makinya marĩa Mwathani endaga tũkinye nĩguo tũgatũrania nake. Tondũ ithuothe tũkoragwo rũgendo-inĩ, na hĩndĩ ciothe mũndũ e rũgendo-inĩ kĩrĩa akoragwo atanyĩte nĩ akinyagĩra. Mũteng'eri atũraga rutanagĩria na gũkĩraga rũcinĩ thaa 10 thaa 9 agathiĩ gwĩka tici kana gũteng'era, nĩ tondũ nĩ akoragwo akĩmenya mũthenya ũmwe nĩ agathiĩ gũteng'era na ndagateng'era mĩthenya mĩingĩ, agateng'era o ithaa rĩmwe kana mathaa merĩ. No tondũ wa ũndũ ũcio nĩ aikaraga akĩharagĩria. Nake mwendi wa thũmbĩ ya gĩthomo atũraga athomaga mĩaka mĩingĩ. Kwĩ arĩa mathomaga 1 nginya 8 akaheo thũmbĩ ya gũthiĩ secondary, agacoka agathoma ningĩ mĩaka 4, ningĩ agathiĩ hau hangĩ college, agacoka agathoma mĩaka ĩngĩ 4, na angĩ ona amwe aitũ tũtirĩ twarĩkia nginya mũthenya wa ũmũthĩ no tũcokaga thukuru. Nĩkĩ? Tondũ he kĩrĩa wĩrĩgagĩrĩra na ndũrĩ wanyita. Gũthingata kũu rĩ, kana ziru ĩyo ũkoragwo nayo rĩ, ya gwĩka ũguo wendaga rĩ, nĩkĩo gĩtũmaga tondũ he kĩrĩa ũrenda. Ta rĩu ona wa kĩratũ kwĩ mũthenya erĩga kũnjĩra ndiĩ kana nĩ last year atĩ nĩ athiĩte thukuru, na akahũragĩra thimũ akanjĩra niĩ gĩkĩ Wanjũgũ na niĩ ndiraigua ta ndĩrakĩigua. No nĩ tondũ he kĩrĩa endaga ndatiganĩirie, ona gĩkĩritũ ndatiganĩirie. Koguo he kĩrĩa tũkoragwo tũkĩenda. Koguo nake Roho wa Ngai, wĩra wa Roho Mũtheru, the work of the Holy Spirit in our lives, kĩu nĩkĩo thimu yakwa. Mũini wa rwĩmbo akĩina atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa Mwathani akamwĩta nĩ agakorwo wĩra-inĩ wake. Wĩra-inĩ ũcio wake rĩ, nũ ũmũhotithagia? Nĩ Roho Mũtheru. Tondũ Roho Mũtheru nĩwe ũhotaga gũtũteithia mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩguo twĩke ũrĩa Mwathani endete. Angĩnjĩta nĩngetĩka, angĩnjĩta nĩngetĩka, angĩnjĩta nĩngetĩka, tondũ ngakorwo wĩra-inĩ wake. Na haha rĩ, he mũndũ tũinaga tũgeciria atĩ nĩ gwĩtwo kue, tondũ mentality itũ ĩtwĩraga atĩ nĩ gwĩtwo tũretwo twĩke atĩa, tũkue. Aca, to mũthĩ ũyũ Mwathani angĩgwĩta mũtungatĩre rĩ, nĩ gũkua wakua. Koguo rĩ, gwĩtĩka gwaku, mĩtĩkĩre nĩ mĩthemba mĩingĩ. Ona ũcio wĩtagwo agathiĩ no gwĩtĩka ekaga atĩa, no gwĩtwo rĩrĩa wĩ muoyo ũgetĩka. Jeremaya Mwathani akĩũria nũ wĩ haha ndĩmũtũme, akiuga here I am Lord, send me. Whom am I going to send? Nĩ rwĩmbo twainaga twĩ Sunday school. Whom am I going to send? Jeremiah said here I am Lord, send me. Koguo rĩ, Mwathani ũrĩa arandirikanirie twarie ũhoro wa Roho Mũtheru, na tũkwaria na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa. Roho Mũtheru thĩinĩ wa 1 Corinthians, Akorinitho wa mbere 12 kamũhari ka 7 nginya ga 11, na itũgũthomerwo nĩ nyina wa nyeki. 1 Corinthians 12 kamũhari ka 7 11, na tũrĩkanĩire na nyina wa nyeki nĩguo agathoma tũgathiĩ na ihenya.
icio nĩ iheo cia Roho Mũtheru. Akorinitho wa mbere 12:7-11. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, o mũndũ nĩ aheagwo ũndũ wa kuonania atĩ arĩ na Roho, naguo ũndũ ũcio nĩ wa kũguna andũ othe. Roho ũcio nĩwe ũheaga mũndũ ũmwe ndũmĩrĩri ya ũũgĩ, na ũngĩ akaheo ũmenyo nĩ Roho o ro ũcio. Nake ũngĩ akaheo wĩtĩkio nĩ Roho o ro ũcio, na ũngĩ akaheo iheo cia kũhonania nĩ Roho o ro ũcio. Nake ũngĩ akaheo hinya wa kũringa ciama, na ũngĩ akaheo ũrathi, na ũngĩ akaheo gũkũũrana maroho, na ũngĩ akaheo kwaria na thiomi mĩthemba mĩthemba, ningĩ ũngĩ akaheo ũhoti wa gũtaũra thiomi icio. Mũhari wa 12. Maũndũ macio mothe nĩ wĩra wa Roho o ro ũcio ũmwe, nake agayagĩra o mũndũ o ũrĩa ekwenda. Mwathani agocwo. Amen. He rwĩmbo twainaga rĩmwe tene, na kũrĩ andũ matendaga kĩbungo kĩu, no niĩ nĩ ndĩkĩendete. Kĩũragia atĩrĩrĩ, aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie? O ithuothe kũrĩ mũthenya ũrĩa twetĩkirie, ũrĩa wamenyanire na Mwathani waku. Na ũngĩrora na hau gathutha-inĩ, he kĩrĩa waheirwo nĩ Ngai. Ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ kĩrĩa twaheirwo tũtigĩtungataga. Tarĩu nĩ nyonaga andũ aingĩ arĩa makoragwo magĩteithania Kenya, ũkona mũndũ to nĩ akĩrwo kanyũmba, andũ acio mageciria atĩrĩrĩ, nĩguo mũndũ ũyũ atigage gũtindaga akĩhoya-rĩ, nĩkĩĩ tũngĩmwĩka? Makerana atĩrĩrĩ, nĩ tũmũgũrĩrei ng'ombe, akamage iria, na onage thumu, akarĩma mũgũnda. No mũndũ ũcio-rĩ, angĩheo ng'ombe ĩyo na arege kũmĩtungata-rĩ, nĩ kũmũhe kĩrĩa ĩkũmũhe? Ndangĩona. Koguo rĩrĩa wetĩkirie, kĩu waheirwo nĩkĩo wagĩrĩirwo nĩ gũtungata mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai ũtarĩ Roho Mũtheru. Roho Mũtheru aikaraga thĩinĩ witũ, na nĩkĩo ithuothe tũtirĩ oragani, tondũ Roho wa Ngai nĩ ũrĩ thĩinĩ witũ. Tũtirĩ ahenania nĩ tondũ Roho wa Ngai nĩ ũrĩ thĩinĩ witũ. Tũtirĩ ũiru nĩ tondũ Roho wa Ngai nĩ ũrĩ thĩinĩ witũ. No harĩa tũdeviĩtaga, tũgatiga Roho wa Ngai, tũkariganĩrwo nĩ kĩheo kĩrĩa waheirwo rĩrĩa wetĩkirie, ũkariganĩrwo nĩ gũgĩtungata. Na andũ aingĩ ona arĩa tũkoragwo nao, kana nĩ mainstream churches kana nĩ Pentecostal, harĩ ũndũ ũmwe tugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩthioma na thiomi, niĩ ndirĩ kĩheo gĩa gũthioma thiomi. Okay, ndũkĩrĩ kĩheo gĩa gũthoma thiomi-ĩ, nĩ atĩ ũngĩ wĩkaga, tondũ kĩheo to kĩmwe tu. Nĩ twaigua iheo nĩ nyingĩ. Handũ ha gũgĩtindaga ũkiuga, niĩ ndingĩhota kũhoya mathaa macio mothe. Kau kanini ũhoyaga ithaa rĩu rĩmwe-rĩ, nĩ ũhoyaga, kana ndagĩka icio 5 nĩ ũhoyaga. Tondũ ona hatikĩrĩ handũ herĩtwo Bibilia-inĩ atĩ no nginya ũhoye ithaa igima kana mathaa merĩ, angĩkorwo ndũhotithĩtio. Nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai hĩndĩ ĩyo wetĩkirie? Tondũ iheo nĩ nyingĩ, to gũthoma na thiomi, tondũ andũ aingĩ moigaga, niĩ ona ndigũthiĩ mahoya macio mambe mahoya niĩ ngore marĩkarĩkia. Andũ aingĩ nĩ tugaga ũguo, koiga reke arĩa mahotaga kũhoya mahoya manene mambe meke atĩa? Mathiĩ. Niĩ wona gwathiathia gwakinya ta ndagĩka 5 ũguo, tondũ niĩ ndĩ wa ndagĩka 5 nĩguo ngũingĩra. Okay, koguo-rĩ, to thiomi peke yake. Roho Mũtheru wa Ngai atwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ harĩ wĩtĩkio. Kũrĩ andũ me wĩtĩkio mũingĩ mũno. Ta rĩu hĩndĩ ya COVID, kũrĩ andũ marĩ na wĩtĩkio, niĩ ndiarĩ ta ũcio. Mokaga kanitha na magathiĩ kũrĩa kũngĩ ona kũhingĩtwo. Mena kĩ? Na pastor akĩrũgama haha akiuga, mũndũ ndakanjanji wĩtĩkio wa mũndũ.
na ndukae kuga atĩ ng'ania ndarĩ na wĩtĩkio tondũ ndaroka kanitha. Koguo ona mwoka mũrĩ erĩ kũrĩ andũ me wĩtĩkio mũnene mũno. Kwĩ mũtumia twĩ Nairobi arĩ na wĩtĩkio, mũthenya ũmwe akĩaga ngasi, ahoeire ngasi yake mũtũngi. Nĩ Mũkenya ũrĩa twainainagia mũtũngi ũguo, nĩguo Pastor Florence nĩ wa hĩndĩ ĩyo. He hĩndĩ mũtũngi wathiraga, no nĩ wa wĩinainagia ngasi ũkaruga irio na geka atĩa, no wake nĩ ainainĩtie mũthenya ũmwe, koguo akĩmenya mũthenya ũyũ ũngĩ ndũrĩ. No arĩ na wĩtĩkio atĩ nĩ ainainirie mũtũngi ũcio na ũkĩruga irio. Kwoe kũrĩ andũ me wĩtĩkio. Okay, koguo rĩ, nĩ kũrĩ wĩtĩkio, nĩ kũrĩ kũhonania, nĩ kũrĩ andũ mahoyanagĩra gũkahonwo, na nĩ tuonete kũrĩ mũndũ ndangĩhota kũhoera andũ angĩ no ahote kwĩhoera ahone. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ arĩa maringaga ciama, na ti ciama cia maheni ta iria tuonaga cigĩkwo sarakasi. Nĩ kũrĩ ciama iria andũ arĩa athingu na mendete Mwathani maringaga. Nĩ kũrĩ ũrathi ũrĩa andũ marathaga, na ũrathi ũcio ũgakorwo umanĩte na kiugo kĩa Ngai, ti maheni, nĩ kiugo kĩa Ngai. No tũtindĩrĩre hau, no tũngĩtindĩrĩra mũno tũtingĩthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ. Na nĩ kũrĩ gũthioma na thiomi. Ona gũthoma na thiomi no Roho Mũtheru ũhotithagia mũndũ, na nĩ kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Na nĩ kũrĩ gũtaũra thiomi icio. Koguo niĩ no ngorwo nĩ ndĩrathioma no ndingĩhota gwĩtaũrĩra. No kwĩ mũndũ ũngĩ Ngai ekũhe thĩinĩ wa congregation nake ataũre thiomi irĩkũ icio. Rĩu koguo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ rĩ, tũthome atĩrĩrĩ haha ha mbere atĩ Roho Mũtheru to kwaria na thiomi. Andũ aingĩ matiũĩ tondũ tũtiĩthomagĩra kĩrĩkanĩro, tondũ ugaga atĩrĩrĩ, ona tene nĩ twoigaga atĩrĩrĩ atĩ ũcio nĩ kanitha wa kĩroho, ũcio nĩ kanitha ũrĩa waragia na thiomi. No we ona kanitha ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ kana nĩ waragia kana andũ aragia rĩ, ũkĩagĩte o tũmaũndũ tũmwe onokorwo no kaũndũ kamwe gaka kagwetetwo, angĩkorwo mũtũrĩre-inĩ waku ndũhotaga kũringa ciama rĩ, kana kũprofesai rĩ, wagĩte o kaũndũ kamwe thĩinĩ wa maũndũ macio. Na ngũhopu nĩ mũramanyita. Naguo ũrĩa ngwenda kwaria hanini ũhoro waguo rĩ, nĩ ũhoro wa discernment. Onayo no Roho wa Ngai ũheanaga gũthuthuria iheo cia maroho. Kũrĩ andũ mahetwo ũhoro wa gũthuthuria ũhoro wa maroho, noguo nĩguo wagĩte nyũmba-inĩ ya Ngai. Atĩ mũndũ oima na kũu oka, oiga nĩ ekũmũigĩrĩra moko, inyuothe mũgoka mũkaigĩrĩrwo moko. Tũtiambaga kũũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ oimĩte kũ? Roho ũrĩa naguo rĩ, nĩ tũwĩigĩrĩire ratiri-inĩ. Tũrore kana nĩ Roho wa Ngai. Kana nĩ twerwo tumagare na ciana citũ, tũthiĩ tũkehinge kũrĩa Shakahora, tũkoimagara na ciana citũ, mũthuri na ciana, tũgathiĩ, ciana ikamba kũhũta na ihenya, makerwo nĩo megũkua na ihenya. No kona mwana waku agĩkua, no still ũrĩa muohe hakiri. Na ndiroiga kwĩhinga nĩ ũru. Na Mwathani atũhotithagia kũringana na ũrĩa tũkũhota. Na nĩkĩo maita maingĩ mũiguaga apostle witũ agĩtwĩra, waigua nĩ ũkũrĩa wĩke atĩa? Waigua nĩ ũkũhota kwaga kũrĩa wage kũrĩa. Waigua ũkũrĩa tũboga ũrĩa. Ndaigagĩrĩra mũndũ ratiri-inĩ, tondũ mahoya marĩa tũhoyaga ti ratiri-inĩ tũigagĩrĩrwo. Ona hatirĩ handũ haha Biblia-inĩ herĩtwo atĩ tũgakinya matu-inĩ nĩ kũhoya. Ĩyo nĩ pati ya mũtũrĩre wa mũkristiano, ngwatanĩro yaku na Ngai, tondũ mũndũ ũrĩa wendete nĩ ũmwaragĩria kaingĩ. Koguo nĩkĩo tũthiaga keheri-inĩ. No hatirĩ handũ herĩtwo atĩ kwĩrutanĩria gwitũ kũhoya atĩ nĩkuo tũkaheo muoyo wa tene na tene. Kũheo muoyo wa tene na tene
nĩ kaũndũ very simple tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ agĩtũma mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha mũndũ wothe ũkamwĩtĩkĩra ndakanore no akagĩa na muoyo wa tene na tene. As simple as that. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. No rĩrĩ rĩrĩa waingĩra mũtũrĩre wa ũkristiano rĩ nĩ harĩ mawatho na nĩ harĩ kũrĩmĩra ngwatanĩro ĩyo. Kũrĩmĩra ngwatanĩro ĩyo nĩ ũhoro ũcio wa kwĩhinga, ũhoro ũcio wa gũthiĩ mahoya-inĩ, ũhoro ũcio wa kwenda Ngai mũno, ũhoro ũcio wa kwenda kũgĩaga ndundu na Ngai. Atĩ to nginya ũthome kĩrĩkanĩro rĩrĩa wĩ gũkũ, ona rĩrĩa wĩ mũciĩ, ona rĩrĩa ũrathiĩ na njĩra. Nĩ nyĩmbo irĩkũ ũthikagĩrĩria, nĩ maũndũ marĩkũ ũthikagĩrĩria rĩrĩa wĩ wiki. Mwathani agocwo. Na nĩho Ngai aratũririkania atĩ mĩthiĩre-inĩ itũ tũthingate ũhoro wa wĩtĩkio. Tondũ rĩrĩa Mwathani atũhe iheo icio cia Roho Mũtheru, niĩ ndiũĩ kĩrĩa waheirwo na nĩkĩo ndakũria, nĩkĩĩ waheirwo rĩrĩa wetĩkirie. Rĩmĩra kĩu na ũgĩe na kĩngĩ. Tondũ ona rĩrĩa twathoma nĩ tũthomaga na tũgathoma digiri 1 na 2 na 3. Ona nĩ ũkoragwo ũgĩthoma ĩno ũgacoka ũkaigua ĩyo ndũkwenda ũgathiĩ ĩngĩ. Koguo na wĩra-inĩ wa Ngai ti tũgĩage gũfocus o ũndũ ũmwe tu atĩ akorwo we Ngai akũheire wĩra wa kũhata kanitha ũgũtũra ũhataga kanitha. Kuma wĩ yuthi ũtũre ũhataga kanitha, wahika ũtũre ũhataga kanitha, watuĩka cũcũ ũtũre ũhataga kanitha. Ko tangĩthiĩ handũ hangĩ nake mũndũ ũngĩ oke hau kũhata kanitha. Mwathani agocwo. Tondũ ũtungata wa Ngai nĩ kĩ? Nĩ mũingĩ. Koguo rekei tũthuthuragie maroho na andũ arĩa maratũhoera na andũ arĩa tũrahoya nao. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo-inĩ rĩa kiuga atĩrĩrĩ, mũkũrathimwo nĩ Roho kuga mũrohe ũgĩ nĩgetha maroho manyu maikarage meiguĩte. Atĩ kĩ? Maroho manyu maikarage mekĩte atĩa? Meiguĩte. No wona maroho marĩa roho rĩa Ngai atũheire twaga kwĩigua nĩ tũkũinio gĩcandĩ nĩ ahunjia arĩa mekuo thikũ ici. Kana tiguo? Megũtũruta wega-inĩ wa Ngai o tũkiugaga nĩ gũtũroria maratũroria wega-inĩ wa Ngai. Tondũ amwe itũ tũtigũtũra gũkũ no tũgũthiĩ kũndũ kũngĩ na tũgũthiĩ tũgacemania na andũ angĩ. Na tũgũthiĩ torĩa Nairobi tene gwathiagwo ũkerwo atĩ ũhoerwo mbeca. Niĩ ndirĩ ndetĩkĩra maũndũ macio. Atĩ mũndũ agakwĩra wĩna mbeca cigana? Ndĩna 3,000 rehe ngũhoere. Niĩ ndirĩ ndetĩkĩra ũguo. Tondũ Mwathani nĩ aheanire gũkũũrana maroho. We arahoera kaĩ niĩ itangĩhoera cingĩhe? Na agakwĩra ũmũnengere. Mũgĩcoka kũrora hatirĩ ndũrĩ na mbeca. Nĩ kwaga gũthuthuria roho wa Ngai. Roho ũrĩa waheirwo thĩinĩ waku ũkaga kwĩtĩkĩra kĩa. Nake mũndũ agoka na ũngai thĩinĩ wake na Bibilia. No tondũ we ndũthimaga maroho ũkahenererio. Mwathani atũteithie kũgimara kĩroho. Atĩ nĩ iheo twaheirwo. No gũthingata iheo icio nĩ wĩra waũ? Nĩ wĩra witũ. Tũthingate iheo irĩkũ? Tũthingate iheo icio. Mwathani agocwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ũcio nĩ ũndũ ũrĩa tuonaga iheo iria Roho Mũtheru aheanaga na tũgaciona. Ũhoro ũrĩa ũngĩ nĩ iheo iria Roho Mũtheru atũheaga na cirutaga wĩra thĩinĩ witũ. Cirutaga wĩra thĩinĩ wa mũkristiano. Mũndũ ũcio watuĩka mwĩtĩkia. Mũndũ ũcio wetĩkia ũhoro ũyũ mwega wa Mwathani Jesũ. Roho Mũtheru nĩ arutaga wĩra thĩinĩ witũ. Na tũgũthomerwo Galatians 5:22 na 26. Galatians 5:22 na 22 turorete 26. Maandĩko maroiga, na rĩrĩ maciaro ma Roho nĩ wendani na gĩkeno na thayũ na gũkirĩrĩria na kũiguanĩra tha na gũtugana na kwĩhokeka na ũhoreri na kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ. Macio rĩ gũtirĩ watho wa kũgiria mekwo.
nao andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo nĩ mambĩte mĩĩrĩ yao mũtĩ igũrũ hamwe na thuti ciao na merirĩria mayo. Angĩkorwo tũtũire muoyo nĩ ũndũ wa roho-rĩ, kĩrekei tũtongoragio nĩ roho. Rekei tũtige gwĩtĩĩa na kũgitana na kũiguanĩra ũiru. Tamba ũtige gũikara thĩ. Thoma kamũhari kau ga 26. Thikĩrĩria wega kamũhari ga 26. Rekei tũtige gwĩtĩĩa na kũgitana o na kũiguanĩra ũiru. Mwathani agocwo. Mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa athingu na horeri, me ngoro njega ciyũire tha, nĩmĩ ciao itarĩ njambanio, ta kĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo nĩ roho wa ma. Marathimĩtwo nĩ roho wa ma. Andũ acio athingu na kĩ? Na horeri. Na andũ acio athingu na horeri monekaga arĩa matongoragio nĩ roho wa Ngai. Andũ matogitanaga, andũ mataiguanagĩra ũiru, na andũ matahenanagia, na andũ mendete gwetha njĩra cia ũthingu. Acio matongoragio nĩ roho wa ma. To roho ro ũguo, nĩ roho ũrĩa Ngai aheanaga, na nĩkĩo thĩinĩ wao Roho Mũtheru aheanaga maciaro ma roho thĩinĩ wake. Andũ acio mendete gũtongorio nĩ roho ũrĩa wa ma, nĩo Ngai atuaga thĩinĩ wao, nĩkuo roho wake ũikaraga. Na rĩrĩa roho wa Ngai waikara thĩinĩ waku, no nginya ũngĩonania maciaro. Mwathani agocwo. Gũtingĩtuĩkĩka atĩ nĩ ũheaga mwana iria nĩguo akũre, no ndũrona agĩkũra. Angĩkorwo nĩ wagĩa kana tũtũ tũciarĩtwo ta gaka ka njoki karaciarirwo, na tuone o hĩndĩ ciothe gegũtũra gĩkabũ-inĩ harĩa, nĩ tũkũmũria, ai njoki mwana ũyũ waku ndarakũra, kana tiguo ĩ? No tondũ nĩ amũheaga irio, nĩ tũrĩona mũthenya ũmwe gagĩtembea haha, na tuge hena kana kau nĩ karakũra. Joshua tũmuonaga agĩũka haha na araciarirwo mũthenya ũngĩ haha. Ĩkorwo atũraga harĩa ohetwo na mataurũ, tũngĩũria pastor Alice, ai mwana ũyũ nĩkĩ atarakũra? No rĩrĩa tũkũmuona agĩũka haha nĩ tũmenyaga mwana ũcio nĩ areka atĩa? Nĩ arakũra. Ona tũkuo nĩ tũtwĩraga mwana ũyũ rĩu nĩ araũtigũrwo gakuo gaka, reke thiĩ ngagũre kangĩ. Nake roho wa Ngai rĩrĩa aingĩra thĩinĩ witũ, na Mwathani atũhe roho wake, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuonanagia atĩ ona ithuĩ nĩ tũreka atĩa? Nĩ tũrakũra. Nguo iria twĩkagĩra, tarĩu niĩ ici ticio ndekĩraga ndĩ form 2. Ndarĩ na skati yathiũrũrũkaga ũguo, koguo rĩngĩ ndathiĩ ngakora mũhuko wĩna gũkũ thutha, tondũ ndirĩ na kĩ? Na njohero. Nĩ tiguo, rekera njohero ya 22. Rĩu skati yakwa yathiũrũrũkaga ngakoraga mũhuko rĩmwe wĩna gũkũ handũ ha gũkorwo wĩ haha. No rĩu ndĩna tũnyama twa kũnyitĩrĩra kĩ? Twa kũnyitĩrĩra skati. Koguo rĩ, tondũ nĩ ndĩrakũra, nĩ ndĩrarĩa, nĩ tiguo? Yes, na Mwathani agatũteithia tũkahota gũkorwo thĩinĩ witũ kwĩna kĩndũ kĩega tũrekĩra. Mwathani agocwo. Koguo roho wa Ngai rĩrĩa aingĩra thĩinĩ witũ, no nginya tũgakoragwo na ũtiganu. Na roho wa Ngai rĩrĩa thĩinĩ waku, maciaro ma roho nĩ tũmoĩ, tũthomithagio kuma twĩ Sunday school, atĩ nĩ wendani, nĩ gĩkeno, nĩ thayũ, nĩ ũkirĩrĩria, nĩ ũtugi, nĩ ũtana, wĩhokeku, ũhoreri, na gwĩthema merirĩria ma mwĩrĩ. Iheo ici ciothe tũcithomete twĩ Sunday school. Na angĩkorwo nĩ ũrĩ roho wa Ngai thĩinĩ waku rĩ, ta wĩyũrie kĩmwe gĩa gĩkĩ rĩ, nĩkĩ ũrĩ thĩinĩ waku? Nĩ ũrĩ wendani? Nĩ ũrĩ gĩkeno? Ta kĩrĩa tũkwĩragwo nĩ Pastor Florence. Nĩ ũrĩ thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai?
ukirĩrĩria nĩ tũkiranagĩrĩria kana haha nĩ harĩa tugaga haha no nginya twĩbange. Ndũngĩkirĩrĩria mũndũ, no nginya ũmwĩre your mind, no nginya ende kũmenya nĩkĩĩ gĩ thĩinĩ waku. Nĩ tũkiragĩrĩria. Ũtugi, gũtugana, waigua hena mũndũ ũrenda ũndũ ũkamũtuga nĩ tondũ ũtugi wĩ thĩinĩ waku. No tana kũheana ũtegũtinda ũgĩtara atĩ nĩ ũkaheo. To gũteithia arĩa mũngĩteithania nao, nĩ tũteithagio nacio tũtoĩ, ũgatuĩka mũtana. Wĩhokeku, kwĩhokeka thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ, mĩtũrĩre-inĩ itũ, ũtungata-inĩ wa Ngai, ona wewe mwenyewe gũkorwo wĩ mwĩhokeku harĩ we. No horeri, ũhoreri ti kuga ũkĩũgitwo no ũhoreri wa Roho Mũtheru ũrĩa tũheagwo nĩ Ngai, atĩ onokorwo no ũkwenda kwĩyarĩrĩria nĩ wambaga gũikara thĩ ũkeyũria kiugo kĩrĩa ingĩruta nĩ gĩkũgocithia kana gĩtigũkũgocithia. Ũkamba kũhorera thĩinĩ waku. Na thĩinĩ wa maũndũ maya ũndũ ũrĩa ingĩenda kwaria mũno nĩ gwĩthema merirĩria ma mwĩrĩ. Andũ aingĩ ta ũrĩa tũkwarĩtie hau mbere ũhoro wa nikiitwa nitaitika, naho andũ rĩrĩa mathoma ũhoro wa merirĩria ma mwĩrĩ meciragia ũhoro wa kwaga mũndũ gũtuĩka faithful kana gũkorwo with sexual immorality. No ũguo tiguo. Andũ aingĩ ũngĩmagwetera merirĩria ma mwĩrĩ no ũguo tu meciragia. No mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩ ekwenda tũthome ũndũ ũngĩ. Merirĩria ma mwĩrĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno. Rĩu hĩndĩ ĩmwe ndathiĩte conference handũ tũgĩthomithio ũhoro wa gluttonness, gũtuĩka glutton, ũkoroku. Na rĩu ingĩgweta ũkoroku andũ megwĩciria ũhoro wa irio. Koguo kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũrathoma. Ũhoro wa ũkoroku ũkoragwo ũringaine na merirĩria ma mwĩrĩ. Tondũ gũkoroka to kũrĩa irio peke yake. Gwĩ gũkoroka kwa maũndũ maingĩ mũno. Gwĩ gũkoroka ta rĩu no ũthiaga supermarket ona kĩndũ ũtekwandĩkĩte karatathi-inĩ ũgakorokera indo icio ciothe ciĩ kũu ũkaiyũria kati-inĩ na gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ gwĩka nacio. Kwĩ ũkoroku wa kũgũra nguo, tũgũraga nguo amwe aitũ na tũciĩkĩraga tũcione hau, ona rĩngĩ tũka-outgrow tũrĩ o nacio tondũ twĩna nyingĩ makĩria. Kwĩ ũkoroku wa gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire, ũkaiguaga o hĩndĩ ciothe ũragucĩrĩrio gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ona ũcio no ũkoroku. Na maũndũ mangĩ maingĩ twĩriragĩria, macio no merirĩria ma mwĩrĩ. Koguo Mwathani aratwĩra angĩkorwo twĩna Roho wake, tũtue atĩ thĩinĩ witũ Mwathani nĩ arĩtũteithagia na tũtigũcoka gũkorwo tũrĩ akoroku, tondũ tũkwenda kũgĩa na maciaro marĩa mekĩte atĩa, maringaine na kwĩrira. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo ainire akiuga atĩrĩrĩ, ratiria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo, wĩthime ũmenye kana nĩguo Roho Mũtheru agũteithagia, agũtaraga. Atĩ ratiria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku. Tondũ thĩinĩ wa ngoro yaku nĩguo gũikaraga maũndũ maya. Maũndũ maya ma Galatians 5:22-26 matikaraga na gũkũ nja. Matihana iheo cia Roho Mũtheru iria tuonaga. Iheo cia Roho Mũtheru tũcionaga na maitho maitũ. Cikoragwo thĩinĩ wa andũ, no Ngai nĩ endaga tũcione nĩguo tuone mũndũ ũcio ũrahũthĩrwo nĩ Roho wa Ngai ũreka atĩa, ũramũhũthĩra. No fruits ciĩtagwo atĩa, maciaro ma Roho Mũtheru namo moimaga thĩinĩ waku. Na nĩmo ũrerwo ũgĩe na wendani, ũgĩe na ũkirĩrĩria. Ũndũ ũcio nĩ tũkwenda kuona thĩinĩ waku tondũ ũroimana na kũrĩ we. Na nĩkĩo mũini ũcio wa rwĩmbo oigire atĩ ratiria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku. Koguo we no ũrũgame haha ũtwĩre wĩna wendo,
no tũrĩ kuona wendo ũcio ũroiga rĩ nĩ ma wĩ thĩinĩ waku. Mwathani agocwo. Koguo ratiri ĩyo wĩthime nayo, Roho Mũtheru nĩwe ũrĩgũtaraga. Na wahenania Roho Mũtheru thamiri yaku no ĩrĩkwĩraga nĩ ũthire woiga we wĩ mũtugi, no hatirĩ ũtugi thĩinĩ waku. Nĩ ugire we nĩ wendanĩte, no hatirĩ wendo thĩinĩ waku. Koguo no ngĩtwĩra Roho Mũtheru no arĩgũcirithia ũmwĩre nĩ waririo ũrĩa gũtarĩ, tondũ ũguo tiguo ũrĩ thĩinĩ waku. Mwathani agocwo. Koguo twĩigagĩrĩre ratiri-inĩ, ngoro ĩyo yaku nĩyo ratiri yaku. Na ithoma ritũ rĩa mũico nĩ Romans 12:4-8. Naho haha tũigue ũhoro wa iheo ingĩ Ngai atũheaga. Romans 12:4-8. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: o ta ũrĩa tũrĩ na ciĩga nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe, nacio ciĩga ici ciothe irutaga wĩra mũthemba ũmwe-rĩ, no taguo o na ithuĩ, o na twatuĩka tũrĩ aingĩ, tũrĩ mwĩrĩ ũmwe thĩinĩ wa Kristo, na o kĩĩga nĩkĩohanĩtio na iria ingĩ ciothe. Ningĩ nĩtũhetwo iheo itiganĩte kũringana na wega ũrĩa tũhetwo. Angĩkorwo kĩheo kĩa mũndũ nĩ kũratha mohoro-rĩ, nĩahũthĩre kĩheo kĩu kũringana na ũrĩa wĩtĩkio wake ũigana. Angĩkorwo nĩ gũtugana, angĩkorwo nĩ gũtungata, nĩatungatage, na angĩkorwo nĩ kũrutana, nĩarutanage. Ningĩ angĩkorwo nĩ kũũmĩrĩria andũ, nĩakĩũmanagĩrĩrie, na angĩkorwo nĩ wa kũrũmbũiya mabata ma andũ arĩa angĩ, nĩakĩheanage na ũtaana. Angĩkorwo nĩ wa gũtongoria, nĩatongoragie na kĩyo. Ningĩ ũrĩa wa kũiguanĩra tha, nĩekage ũguo akenete. Mwathani agocwo. Ta rĩu tũngĩũka kanitha ĩno-rĩ, tũkore gũkũ no ngita theri ciĩkuo. Haha nĩ ngita, harĩa nĩ ngita, ita ici ciothe nĩ ngita, microphone nĩ ngita. Ũngĩamba gwĩciria atĩa? Ndiũ ũrĩa ũngĩamba gwĩciria, niĩ ingĩamba gwĩciria atĩrĩrĩ, rĩu ngita ici ciothe nĩ ndĩrenda gũikara thĩ, nĩ ngũikarĩra ngita. Okay. Nĩ ndĩrenda kwaria. Amplifier no na nĩ ngita-rĩ, rĩu nĩ kũruta sound. Okay. Nginya kĩrĩkanĩro gĩkĩ hau hagakorwo kaigĩtwo kagita kanini. Kũndũ kũu ũngĩona kũhana atĩa? Nĩ ũkuona hena kasoro, nĩguo? Okay. Mĩciĩ-inĩ itũ tũngĩthiĩ gũcera, rĩu tũkuga tũgũthiĩ gũcera ta kwa Mama Morini, Miss Jacinta, tũkore tũguo haha bara-inĩ thaburia, harĩa sitting room thaburia ta 10 ũguo ciarĩtwo raini. Okay. Tũthiĩ bedroom tũkore thuburia ciarĩtwo hau ũguo. Ũngĩciria atĩa? Ngũikarĩra kũ? Yani ũguo nĩguo Mwathani atendaga ũtungata-inĩ wake. Na nĩkĩo atũheire iheo ciĩtagwo grace gifts. Iheo cia wega wake. Mwathani agocwo. Iheo cia wega wake. Nĩguo we waheo kũina ta nyina wa nyeki, kĩgoco gĩkaringa wega. We waheo kũhunjia ta Pastor Alice kana Apostle, kĩhunjio gĩgoka wega. Waheo kũina, waheo kũratha, waheo kũhonania, nĩguo nyũmba ya Ngai ĩtige gũtuĩka tu no kũina gũtheri. Mwathani agocwo. Tondũ tũngĩũka haha hĩndĩ ciothe o Sunday, tũkainũka. Tũgoka ningĩ, tũkainũka. Ona mũndũ nĩ ariuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ tũngĩheirwo kiugo, kana ũmũthĩ nĩ kũngĩrutirwo ũira.
no iheo ici tũheagwo iheo cia wega wa Mwathani, grace gifts icio Ngai atũheaga nĩ ũndũ wa gũthakaria ũtungata wake. We waheo kũina kanitha ĩkagĩra, twathiĩ macakaya ũrĩa wakũmanĩrĩria akomanĩrĩria, twathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ũrĩa wakũhata akahata, tũgakora kanitha ĩ njega. Twathiĩ twakora itĩ ciĩbange wega, ona ndũmenyaga nũ ũbangire. Ta rĩu ũkire ũmũthĩ rĩ, nĩ ũririe nũ ũrabangire itĩ ici? Ũkire wĩkĩte atĩa? Ũikarĩte thĩ. Ta rĩu ũngiuma haha ũthiĩ bathroom, ũgũkora bathroom ĩ theru. Nũ ũrĩ weyũria? Na tondũ kũndũ gũkũ nĩ ngoraga tissue na ngakora kũbangĩtwo wega rĩ, nũ ũrĩ wabanga, nũ ũbangaga gũkũ? Ona ndiũĩ kana kũrĩ mũndũ ũrĩ weciria nũ ũrutaga wĩra ũcio. No tondũ wothe nĩ ũtungata wa Ngai rĩ, ũthiaga ũgakora gwĩ kwega, tondũ kũrĩ mũndũ ũhetwo kĩheo kĩu gĩa gũthakaria ũtungata wa Ngai. Mwathani agocwo. Kwĩ mũndũ ũkaga kũhata gũkũ kanitha, ona tũtiũĩ, ona niĩ ndiũĩ nũ ũhataga. Akorwo nĩ itĩ ici rĩngĩ tumaga tũgatiga ciĩ thogothani, no Sunday tũgĩũka tũkoraga ciĩbange wega. Mwathani agocwo. Koguo nĩ ũndũ wa gũthakaria ũtungata wa Ngai, Paulo akĩaria ũhoro wa kĩrĩa, yani ũtungata thĩinĩ wa Ngai, wa nyũmba ya Ngai, akĩheana iheo ici, nacio nĩcio ici. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo oigire atĩrĩrĩ, nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo, ngwenda nyumbũre nĩndaheirwo. Nĩkĩ wĩnakĩo? Kĩheo kĩu waheirwo nĩ atĩa wĩkaga nakĩo? Kana wĩra witũ no gũcomplain? Wathiĩ na hau wakora cioro ti kĩega, umaga na hau nja ũkoiga, no ũmũthĩ cioro itinathambio, na cioro icio ti njega ũmũthĩ. Nĩkĩ waheirwo we kĩheo kĩu waheirwo gĩa kũgemia wĩra wa Ngai? Nĩ atĩa wĩkaga nakĩo? Na rekei tũtigage gũikaraga na ũtungata ũrĩa twatungataga tene, tondũ ndũngĩtũteithia. Amwe itũ tugaga, niĩ ndarĩ chairlady, niĩ ndarĩ wa guild, niĩ ndarĩ chairman gwitũ. Nĩ mĩaka ĩrĩkũ ĩyo na ĩratũteithia atĩa rĩu? Ĩyo ndĩratũteithia ihinda rĩrĩ. Mwathani agocwo. Akorwo warĩ chairlady Kenya mĩaka 20, my goodness, rĩu ĩwe gũtũteithia atĩa ũmũthĩ? Akorwo niwe wahataga kwanyu kanitha, nĩ wahataga, no angĩkorwo gũkũ ndũrahata rĩ, tũtirateithĩka, tondũ nĩ tũkwenda gũkũ kũgeme. Angĩkorwo warĩ wa praise and worship, tigaga kuga no niĩ nĩ ndainaga mũno, ũguo nĩ tũkwenda ũine rĩu, tondũ rĩu nĩguo Mwathani arenda ũine. Mwathani agocwo. Tondũ harĩa ũrĩ nĩho tũrenda kũgeme, nĩguo wĩra wa Ngai wĩkĩke atĩa ũrutĩke. Na rĩu iheo icio rĩ, twathomerwo rĩ, ciĩtagwo grace gifts, kana iheo cia wega wa Ngai, nĩ ũndũ wa kũgemia wĩra wa Ngai, na ciheagwo arĩa metĩkĩtie, arĩa marenda kũrutĩra Ngai wĩra. Nao nĩ rĩrĩ, kũhoya ũrathi, wĩra wa kũratha kũringana na wĩtĩkio, ũtungata o ũrĩa tũheagwo, na kũheana kũmanĩrĩria nĩkuo gũcomfort na kũrutana na kũheanaga, na ũhoro wa ũrĩa kũiguanagĩra tha, andũ arĩa me ciĩko cia tha. Macio mothe nĩ mawega marĩa Ngai atũheaga nĩ ũndũ wa kũgemia kanitha wake, nĩguo tũtigage gũkoragwo hĩndĩ ciothe either no ngita twĩnacio kana thuburia twathiĩ. Ũguo twendaga mĩciĩ itũ ĩkorwo ĩ mĩthaka, hena gĩtĩ gĩa gũikarĩra, hena tũbica, hena tũmetha twa kũigĩrĩra thani, hena ndiro, hena tũhũa, kanitha kwĩna ngita, kwĩna kĩ. Koguo rĩ, thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai, motungata nĩ maingĩ. Na rĩu ũtungata ũrĩa Ngai atwĩraga nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ tũtuĩke a kuoya ũtungata ũcio. Thĩinĩ wa kanitha ĩno rĩ, nĩ kũrĩ na motungata maingĩ tũngĩka. Nĩ kũrĩ hospitality, nĩ kũrĩ mercy ministry, no ũthiĩ ũgacomfort mũndũ, nĩ kũrĩ media, nĩ kũrĩ ushers, nĩ kũrĩ andũ a gũthambia kanitha,
nĩ kũrĩ healing na teaching ministry, nĩ kũrĩ prayer teams, na nĩ kũrĩ intercessors. Koguo tigaga kuga atĩ hatirĩ na handũ ũngĩingĩria. Nĩ tondũ ũtungata-inĩ wa Ngai ũhana o ta ũrĩa tũthomaga. Twarĩkia gũthoma nĩ ũthiaga online kana ũgathiĩ kũũria wĩra, na wathiĩ woria wĩra ũnyitanagĩra na arĩa angĩ mũkaruta wĩra kambuni-inĩ ĩyo, nayo ĩkamũheaga mũcara. Mwathani agocwo. Na ithuĩ rĩrĩa twetĩkirie nĩ ta kũrĩkia cukuru, twetĩkia tũingĩre ũtungata-inĩ wa Ngai, ũkũrĩ acio mekuo makũrute, nawe wĩrutĩre kuo, tũrute wĩra wa Ngai. Nawe wenda kũ-advance, tũgatiga gũthimanaga kĩroho. Angĩkorwo niĩ ndĩ intercessor, ngatigaga kũrora arĩa angĩ. Angĩkorwo niĩ nĩ hotaga kũhoya mathaa merĩ, ngatigaga kũrora ũrĩa ũthomaga ũhoyaga ndagĩka 5, tũkageria kũmũ-uplift onake akinyĩre level ĩrĩkũ, no tũgatiga kũma-condemn. Angĩkorwo we ndũngĩhota gũthambia kanitha, na ũngĩ nĩ ahotaga na no ende gũthambia, mũrute ũtekũmũkũma. Mwathani agocwo. Na slogan ĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ you can choose your neighbor but you can choose the neighborhood but you cannot choose your neighbor. Nĩma no choose neighborhood ĩrĩa ũkwenda gũthiĩ. Ta rĩu no uge ngũthiĩ Hoover, ngũthiĩ Helena, ngũthiĩ Center Point kana kũrĩa kũngĩ, no ũcio mũriganĩtie nake ndũngĩhota kũmũ-choose. Nĩ kũmũkora ũgeka atĩa onake agũkore. And then kaũndũ gakoragwo gandĩkĩtwo kĩrĩa, statement ĩkoragwo yandĩkĩtwo kũrĩa Sam's Club. Ndingĩhota kũmĩgweta wega no nĩ ndĩmĩroraga rĩmwe. Yugaga atĩrĩrĩ, atĩ legacy yaku kana your legacy will be remembered not by how much you gather but how much you scatter. Atĩ we ndũgathomagwo nĩ ũndũ ũrĩa ũĩ gũcokanĩrĩria, no nĩ ũkaririkanagwo nĩ ũndũ ũrĩa ũĩ gwĩka atĩa, gũskata. Yani gũskata kiugo kĩega tũngĩhũthĩra nĩ kĩrĩkũ? Kũhurunja, kũheana. Akorwo nĩ wendo ũcio, hurunja wendo biũ. Mwathani agocwo. Akorwo nĩ wĩtĩkio waku, ũhurunje kũrĩ arĩa matarĩ na wĩtĩkio, kamongagĩrĩra wĩtĩkio. Akorwo nĩ kũheana, hurunja biũ ũkĩheanaga, tondũ ndũkaririkanwo nĩ ũndũ wa ũrĩa wanacokanĩrĩria mũno, no ũkaririkanwo nĩ ũndũ wa ũrĩa wanaheana makĩria. Mwathani agocwo. Na ũrĩa ũtangĩ-choose neighbor waku, kanitha nĩ neighborhood. Tũkaga gũkũ ti kũhũrwo na kĩboko, tondũ gwĩ kanitha ingĩ tũngĩthiĩ, na ũrĩa ũngĩ nake athiaga kũrĩa athiaga tondũ nĩkuo athurĩte. Koguo wona woka neighborhood-inĩ ĩno, enda ũcio mũriganĩtie nake na mwĩrane ũũ nĩguo tũrĩkaga, na tũnyitane moko nĩguo tũrute wĩra wa Ngai. Mwathani agocwo. Rĩu koguo tũgũcokeria Ngai ngatho, tondũ nĩ tũĩ atĩ wĩra wa Ngai ti wa ũkombo. Roho Mũtheru rĩrĩa tũtongoria no tũrĩkaga ũrĩa gwĩka atĩa, ekwenda, na ngoro citũ cikarage ciendete Mwathani. Twĩriragĩrie gũikaraga na ũthingu ũcio wake, tondũ rĩrĩa atwĩtire nĩguo tũikarage na ũthingu, nĩguo ngoro citũ ciĩriragĩrie ũthingu ũrĩa umanĩte na kũrĩ Ngai. Mwathani agocwo na amwĩke wega. Tũgũkĩra na igũrũ, tũine o kĩbungo